so unajua itapushiwa gwakwo gwa ceceni njerũ ya gũciarithanĩria mbegũ cia nyanya cia kĩrĩu mwena wa Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩkĩguna mũingĩ na njĩra nene makĩria arĩmi a nyanya arĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ nene gwetha nyanya cia kũhanda. Kũringana na gavana Waigũrũ, ceceni ĩno ĩrakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo ho wa arĩmi gũtangĩka magĩetha mbegũ cia nyanya cia gĩkĩro kĩega cia kũhanda. Project ĩno ya Wezesha nĩ tũteithĩtie arĩmi aingĩ a nyanya na tũkongerera seedlings milioni 1 na ngiri 100 na tũkahanda seedlings icio mũgũnda wĩigana eka 122 na tugakorwo nĩ tuongereire nyanya iria irakũrio Kirinyaga na ngiri 11 tani ngiri 11. Kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩtongoretie harĩ ũrĩmi wa nyanya na tani ngiri 116 magana 431 mwaka kuma tani ngiri 46 magana 594 mwaka-inĩ wa 2017 na rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga arĩmi mathiĩte na mbere na kũhũrwo njeki Waigũrũ akiuga marĩamũkagĩra mbegũ cia gĩkĩro kĩega na thogora wa thĩ. Kirinyaga nĩyo ĩkoragwo na nyanya iria nyingĩ mũno makeria Kenya ng'ima na tukinyĩtie tani 65,000 tons. Gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana Waigũrũ augĩte nĩ ũndũ ũgũkorwo gĩteithĩrĩria arĩmi aya na njĩra nene mwena-inĩ wĩgiĩ thoko kuona nĩ kũrakwo kĩganda gĩa gũthĩa nyanya. Nĩ tũbangĩte gũkorwo nĩ tũraka factory ya gũthĩa nyanya ici nĩguo nyanya iria itaragũrwo iria tũreta cia table ta ici tũrendia gũkũ thoko-inĩ icio ingĩ igakorwo nĩ iratwarwo gĩthĩi-inĩ igathondekwo ta tomato paste ũguo. Minister wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte nĩ gũgũkorwo na wongereku wa nyanya kaunti-inĩ ĩno gũkũ akĩranĩra mĩbango ya thirikari ya kaunti ya gũteithia arĩmi. Thogora wa mĩmera nĩ ũkoretwo wĩ very high na nĩ turenda kuona atĩ nĩ twahota gũcokia na thĩ cost ya input ya mĩgũnda itũ na nĩgetha arĩmi aingĩ mahote kũrĩma na kwandandũra mĩgũnda yao. Arĩmi a nyanya matongoretio nĩ Karani Gĩtarĩ na Natalia Mũriũki maugĩte nĩ mekũhota kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao kumana na waki wa ceceni ĩno na matirĩtumaga thabarĩ ndaya gwetha nyanya cia kũhanda. Tota rĩu tũragĩra nyanya Naivasha tukagĩra Mũtithi na tukagĩra Kĩangwa Suprantec no rĩu nyanya icio tukagĩra Gwaba ĩko ndirabana marĩtaite ndikabũthagĩra mbeca nyingĩ cia gũtina nĩ ndomanire nyanya kungagĩrwo rĩu nyanya ngagĩra Gwaba nĩ imba ũndũ warĩte mũgũnda. Koguo ũguo thirikari ĩreciririe nĩ kaũndũ kega tondũ tũrĩguthũkaga handũ hanini mũndũ akoya mũmera ũcio. Arĩmi nĩ megũkuhĩrĩrio nĩ mbegũ na kũgĩa quality seed imakuhĩrĩria ata subsidized fee nĩ county. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.